Niye jetagwo Mother Hen. WCW. Good morning. Happy WCW Mother Hen. Thank you. Happy again WCW. Asante. Happy WCW the third time. Yes. Happy WCW Stacy. Happy WCW. Okagenda ihe iria ciaku. Ori. Ndio na ihe. Igiri. Oye okagenda cio. Muthijai karaguku. Okagenda cio. Okasifoti urapotia. Happy WCW Stacy. Happy WCW Mama. Now you're looking very nice. Thank you so much. Kenidage kenege korera. Awesome. Kehana dhuti ya Dr. Adrian Kamotho. I'm telling you. Wakiri wa client yake. Aratindire igoti-ini arogamete. Ndamonia muthenya wa ira. Ndiratomerwo mbica ni athikiriria aingi muno. Makiri na makiri marakarite muno. Ndirama promise. Yes. Ni undu manage emotions ciao. Wakiri aciragirira nginya mundu uraganire. Of course. Muici wa ng'ombe. Mundu nyitanire kia hinya. Mundu raigata na thirikari ne mundu rigania na ngari na oraga mundu wekire nduka iheire ta othaya koraire mwaki ne tokwirwo macio riu wakiri Adrian one of our clients one of our lawyers ni undu akonoroke watho message cia emotions ndiramera riu Monday mukorocio kaguku niguo ndirameraga no nginya tugie na 2 minutes of booing him Atomogeithie. No mamenye. Tutirehaga mawakiri komba guko. Ti komba. Riu anake tugakimugeithia tondu no wakiri witu. No witu. No nginya tunoreke watho. Ne wira. Actually ni wakiri wakwa. Riu toikara kinjira uraga kundehe kameme ni kina ni urehaga gynecologist waku. Digua ni urehaga gaina waku. Ona ni no njari gikuyu tandehe squad imwe ritrundi ntano ni akurehera athikiriria kwa malaria no ni mwega ni turakimonire kuria magoti-ini. We have a very good experts. Wakiri Harrison, wakiri Kinyanju. Riu ungithii uguo hiene to guthii uguo undugie kiki Harrison no gudiraga na ajaga kurugamirira handu ingi na tumigunda uguo andugie taito wakiri mburu wa mashwa. Riu ngarehe aria njui ni credibility. And that's what we want. That's what we want. Wakiri waku no wakwa. Of course. Hallelujah. Hallelujah. Na no maguciririra Stacy Tarogama WCW. We want to give you 2 minutes before we pay Amako insurance personal accident cover. Ora cio thiku ici urakenia Stacy. No ahutia Stacy. Mutithondekange. Ai time kana akioneke rucio. Stacy eno guodaga agacokera ringi riu manye rondo wa video andu matiracokera nguo muno mundu akoera nda ndonete makiuga t-shirt uracokera muno andamiteire nyoranire ndaugire tu odasta nyoranire andu oru muno ai ugo kono wekirire nguo plain etaga topu gaka ndengera na thesa iwa matingenyita mathina maria tworori naguo ta bururi. Very good. Haya kairetu Tarogama nikigeto mothakareo figere njega toya wa kiruba na riu kairetu tathiururuka tamonie iteke na riu kairetu tathiururuka kuria wetagura kahora kairetu reke tuone squimbe WCW Tuesday. Happy WCW Tuesday. And you look very beautiful in a short dress. Dress iria ni umenyire umuthi ni kwega andu maraiga kanini kega. Ko isire. Kena memo. Kanini kega. Thank you. Karibu sana. Yes, WCW baby T. Thank you. Utokeria maita matatu negetha nguire. You are very very smart. Thank you. Very smart in black. Thank you. Omanya you are matching from your head. Lashes, the top, the trouser, the skirt and the shoes. We black all the way down. Thank you. Looking very beautiful. Including others. Yes. Thank you. The syllabus is running very fast. Mtadu.
All black. I see you have a very, very nice rosary. Thank you. Courtesy of Oro Jewelries. Thank you so much. Nathire kau ndiramera makinengere mbeca icio twina tumaundu turateithiriria athikiriria maranjira hindi matiui. They are not my fans. They have no idea. Na matiruta biashara oguo. Koguo maraki gift na golden. Wow. This is gold. Yes. Yeah. We don't do anything else. How much can it cost on a normal day? Why I can't say the cost is because utachukua number hapo kwa page yangu. Yes. Number 2. No imagine ukiuga cost. Na he mundu uraire kwene. Atari ha kurara. Takaidi tukaro turare na koira. He mundu uraririre. Cost irokira ku. Thie ku orie. Nyo ngwendaga gukuria undu wa macinari. Ukati yeterere tukanonie gaida. Nyiha. Amen. Acio neo. Yes. Oral jewelry. Thank you so much. Nitukuhera mwana uyu kamugathi. Ima. Please. No ndirona agithie gukaringura. Karibu sana twakimura ni turagicemanirie ira. Turacemanirie hwae ni turacemanirie clear. Ni ithaa ria cai. Ukireherwo ni kiratu gia gathemba. Utanaingira cai no ngwire horo wa kiratu giki. Ndagurire na nduma. Ndokegora na nduma tombe tucokeri ari othe maranyitirire ruwa ira. Gatho. Yes. Online and live on location Blue Springs. Yes. Nigotigwo ni vava wao na mathiko ni muthenya wa Thursday. Yes. Kuria Mangu. Agithitiguo. Yes. Right. Mangu kwao. Ngai amurathime inyuothe mureyumiririe. Asante. God bless you abundantly. Right. Kirato ni gutuhe tukirikiriria cai. Turenda cai. Tukiria ithaa riu ringi. Ne ithaa ria cai na tea master. Ni kirato namba cigana. Ndigibangite ina curu. Ekораthire atia brother. Ini atigire toinuka. Ni touma nawe ri. Ndionire caga weho wa kuma Tanzania wendagia iratu. Turatigite caga wa Mandachu kuu. Nduma. Ni kiratu kia murekwo ni utheri ucio wi hau nja wa Blue Spring ri. Amora na Waruinu. Raka muraumanirie na Mutha witu. Mutha witu ni arekire wega muno ni anyitagirira ini. Yes. Mutha witu Ngai akurathimage hindi ciothe. Haria hothe uri muhesh Moses Kuria, God bless you. Yes. Na gutina ndaraina. No ndiraiguria matheca kidogo. Ati ona mathira maruga. Ati no atatu mamugwetete. Rwimbo-ini. Aya ngimoigaga mo fam. Murage. Ndoya mama yako bori. No mundu rarehe kimanjika matiga mugweta Moses Kuria turaina na baby T na to wakugweta kinya watirijana ti baruru rwero rwa mbeca nyingi ndamugwetete agwa iro mbeca nyingi mwana ucio atemeire mabatha mano nginya nyine nerekire wega muno kunyitirira ruwa. Thank you very much Moses Kuria. Right. Yes. No ndagia guthiira ruwa. Language same WhatsApp group from 10 p.m. Brothers. Brothers in Christ. Brothers. Wala shed hours. Iyo masaa. Ona kafaki aguthiira are jina muthoga. That's a middle. But brother in Christ. Lower. Nudua. Wording. Coded Awards sponsored by Audibet. Haro Micro. Kiugo otigetie. Ni ciathira ciatwira. Ni wa dictionary. Rona koroni ugikwiri hena kiuria hena kiugo currently. Tungithecithia andu na kionja. No political parties. Mateithanagia muno. Umoja ni nguvu. Yes. Utengano udhaifu. Leta chai. Me idharia chai. Yes. Ukireherwo ni Kirato na Mutha witu na Roa. All the combination.
Egiria ndo theru maramwita Mutha witu. Ande ni ndamuheire riu. Ni Anderson ndamuheire ri. Ni ndamureire ni kunjita baby top. Na keke ni wanyina wa Tony akinjita Mother Hen. Yes. Riu nandi ndiramwita Mutha witu. Mutha witu ni athia patent na gwikia kindu. Na njikie kindu kia lounge. Tonori uywo. Ni towe Mutha witu. Ogwo ari patent na ihenya. Very good. Mundu athi ku register ri. Let us shine. Ne idharia Sai na Tea Master. Right. Okireherwa ni Mutha witu Loa na kiratu gia chef gathemba. Iko chai. Chai hajaikosa. Kwa mkutasari ama kwa matemo? Chai hajaikosa kwa mkutasari. Yes. Chai kwa mkutasari. Githu Kwirwo onge. Dr. Masai kwendia dawa cia Mandachu Masakaini. Bururi magai. Wangige kwina mundu urahura nduhi ovyo. The Turban guy gutwitira. Na muthia Tanzania kuhoya Kenya imateithie kurwa na ungumania. Habari kamili. Oni chai samahani. Chai kamili. Ije tuko hapa. Tuna kuingilia moja kwa moja hadi jana kwa maloyas. Yes. Kwena umwe. Yes, ukoretwo kwa hidere iki muno. Aretwo Dr. Kaminwa. Yes. Ne arerirwo aikarethi. Ne Githu Muigai. Hey, arero now you sit down. Yes. Amoyanjigithia. Ngemya wira ni kuonga we. You are breastfeeding. Shut up. Taka mundu kare ka AC. Karato sinora na tokeje wira gakia bia wira dale gagiciro dale muohe. Kamia mugunda. Gagiciarwo nie dale manyani de muohe. Okay. Yes. Right. Moving on to other stories. Yes. Emwe kwemwe. Tukaingira kuria kundu gwitwo Wangige. Kwina mundu wiyumiritie. Right. Aroka randomly. Arahura andu makofi anywhere. Oh no. Mwacemania roherwo thio pa. Mwacemania roherwo ndaka. Na daracagura arume kana athuri. Mugoroki tutira ndahana tondu ni ara target mwacemania kinya mwiri tukagonia go spanky pa. Rĩu andũ maroria atĩrĩrĩ kuona gũthiri gũtina thĩna kũu marauga atĩ mamũteng'erie anyitwo no ndakohwo atwarwo parliament. Ore kwĩna gĩikaro rĩ aikio amorekithio akagombe erwa sa. Moving on to other stories. Dr. Masai. Yes, kuma kuria Tanganyika. Ni arekinyetie kuria Masakaini. Ndoe mukwirwo. Aratariga gwatiriri. Kana mukui. Ndona andu maria ri tu jokes rukona andu othe ni marathaka tigawe. Keuri ke mundu ena mathina maingi ataratheka. Kumbe ndaraigua Gikuyu. Naramenya mukwirwo. Ona ndoi. Kwanza uria ri ni arahititie muno. Ndaite kei. Ni arekirite thuti. Mundu ona atari yo kwirirwo. Ndona Dr. Masai arugama ri. Na ndaite kei mundu arona mukatari Warwinu na pajama.
Waruinu nake ri wesi ni araugire watangatha araririkana o rimwe acomoka na kiregua nakio ndiramwereire ndamwira eka mutu kau switi kana chora mambo Kenya sana switi naita nake ri muthuri wetagwo commando. Yes, is the in thing with this kind of material. With this kind of fabric. Waruinu wetu kumutetea itakuwa ngumu. Ona kama rĩrĩa gũaga na Bishop Ben kuwatetea ngumu sana. Ndagĩtarĩ haha, ndagĩtarĩ arũgama rĩ arambire ararora na itekei. Arerwo si huyo ni akona tumbo kubwa, ni yule ako huko kwa kona akona godfather na tumbo kubwa na jogas tumbo mzito kuliko miguu. Kenyans adu wenda ireke jogas ena shati ya thuti no ena jogas na riboko. Daktari ararugama arakigaithania arauga tukachanganyika mimi na zaidi ya yote nauza dawa. Samido aroya guoko iguru kama uko hapa na zinakulemea nguvu. Ona Samido ndaina thina, ona Terence ni ndaina thina. Ona DJ Zes mone tutina thina Warwinu ri ona Turban man ndari na thina. Niyo ni aroire tutina thina na Turban man. Ona Reverend Miroge edition niyo igithae ona niyo ona man kusi haria thutha niyo cio no anga double dose. Edigatheke niyo ona gakuhe niyo iya gakuhe ni aroire nginya bana mare thutha witu aragunyaga nengererio nani. No riu my biggest question Warwinu ri na wajasari ri dawa ya nguvu ya kiume matwara ku iko na chai iko na Warwinu aroragia natigara kangi njoera twiri atwara ku arakoi aroire arari kigwa ara menyero yo yake ne marorwo haria mari kuiwa ngangari arari crowd 15 karoire bagitinya Terence aroragia atiriri mundu cio ararutitwo kuma Cakaya ucio riri ni aria aronire ni kiria Blue Spring ri kwi nyumba nyingi ndaroe ni ri kwathie arabu ri aronire arume ingiri tondu arume ni oturakiria ingiri nginya korari na mheshimiwa Muhiu na nginya ta mheshimiwa Mutha ona ithaka ni aroire aroragia umesema hii ni ya dakika ngapi? Kija tena is great. Aroma kuri nabu. Na ni haria othe turorete iguru wasanii vio cha jamii vio za jamii. Yeah. Moving on to other stories. Yes. Turban man gutwitira
Turban man gutwitira riu nie ndagekinya arakenjeta ngeithia andu no atanareka ngeithia aranjinura aranjira riu ri mundu wa cai the billboard ni utadu Nesa wembe kwa Sunday bypass atewa the bypass northern kana southern go ere kuriu ino ya kamakis kone kwa hageretwo imagine Turban man akoya ndagika 3 kunyingirira live iraena andu 8,000 timbere ya nete ka mundu gaka ka mucene ndina dawa muhuko cia ndagitari yes ningwenda umenye ndimbiri mbundini meri eno no bure tanajia Riu araragia atiri ni mundu na yaurire no atorete hinda ria mbura ndironire karo kiuria sikei atiri na wa githuri ni agioke na kiambate bara turikimuonaga ithuothe atirisa raugire twamuona tugakihura mbica itugwikira tukamutumira agatuikia kindu etagwo Turban man. Turban man is a good guy. God bless you, Turban man. As you give us the results. Gai akwaramiria mihaka fio fio. And moving on to other stories. Thirikari ya Tanzania ni iroka guku bururi-ini kuhoya Kenya uteithio ni kuriwo ikamateithie kurua na ungumania kuriwo as a bot link. Madam ucio president etagwo atia Suluhu anataka suluhisho kutoka kwa sisi wa Kenya sababu sisi ndio ambao kigogo kwa kumaliza ufisadi. Sisi ni vigogo watenema tuhuranite na ungumania everywhere. Rutoenda kwambia ru kuteithia mabũrũri maya maturigicairie matigaturehere wasituambukize ujinga. Muini mweru vintage buddy political analyst and of course director. Yes, at least no akiri ona maundu mega no riu Njogu honestly kaundu gakoretwo gakingia na nä ndäraiguä kagiä andå maigana ona nginya nene amwe aitå gå kå å rä tondå ti news å rä rä wĩinaga gå kå Saturday kana twakå he nabasi we nä wĩigua å wĩ sawa top wega ona wameona ATV nä må thenya å yå å ngä wĩigua wĩ sawa nginya ngĩrora ya TikTok ngoga kĩmũndũ nĩkĩinire gĩkĩ bũrũri ũyũ ndũkĩrĩ mũndũ nomo. Who is your biggest supporter? No kwĩraga nĩ ũrageria ũcokere no Wanjikũ wake na nĩ kũmũhenia nĩgetha ongererwo rĩrĩ irathi cia kũrĩa thukuru kũrĩa ubanĩci no anga mũtumia ũcio no nĩ njĩra ya gũkoni ongerere hostel kũmassage the ego ya kababa but you're trying. Andũ nĩ marauga no ũbange ndaci na mũndũ gwĩtwo engineer Tash na mũndũ wĩtagwo Njathi wa Iria nĩ marauga ona no merutĩre ũhoro wa gũgĩũka logistics nao aini moke na rĩu we wĩingĩre thaa thita ũrĩa aini maingĩraga thaa thita na ndagĩka 8 waithaka kĩwaithaka wa njĩni the confidence mũndũ gwĩtwo Mũnaci arauga atĩrĩrĩ you are running very fast but behind others.
etagwo Muini mweru he bite ndaigua wauga ya thomo ya Nyeri ya kuongerera term ya presidency. Oh yes, kwina mutaratara twaritwo bunge ni Senator Cherargei wa kwendekithia tamu ya tongoria gukorwo kana tamu tukona tamu ya miaka 5 kuma twathurana. And you're very smart. Hey, you're very smart. Thank you. Regardless ya maundu mothe. You're very smart. No kugeria meni. No. Tamu ikirwo ituike ya miaka 7. Riu ugo nitakuga twathurana githurano iki kingiri magaikara miaka 7 na hihi aria mari kuo tariu president ri kugituika riu ikwambire gukirumirirwo githurano giuku ri agicoka gituike ni athurwo ri tiri tugukiambia gutara. But now are we not in my thinking kuligana na mateta mayo raigwa ri there are things that are more serious and important. Tiena tatura mu Kenya. You know he kunyanya kunyururia. Yes. Kwena riri. You know we can do is maybe it's a right thing, but the timing. Okay, it may not necessarily be right. No politically no ikara ukigeragio maundu matigaire. Dirarega ona ni tuge ti right. Kana tuge ona twiciria ona ni right. Tondu tutingikiugo ndu wothe uragikwo ni thirikari ti mwega. Kana ndu wothe maoni ma mundu ti mega. The timing. Riri ni ihinda ria gwiciria mashua ri uhoro wa public participation ni besha. Ndithiagwo ati mundu kuma na kuwa ati agathi maguru. There are so many problems in this country. Uhoro wa dawa, uhoro wa insurance, uhoro wa madhukuru, uhoro wa universities, uhoro wa you know, they know to na for now. Is this a priority? It is not a priority, but for record purposes, no ega kuga ti muswada wa thirikari ni muswada utwaritwo ni Senator Kiube. Of course, no hihi no gikorwo na guoko hihi no gukorwo na guoko ngondu cia thirire na ire cia Nyandarua gwitu na umenye citu citakimira cia maguoya ndurume Kenya cia thirire no kundu kumwe kwa mafururi maria makoragwo na uhoro wa tamu ya miaka 7 taru US jigwa ni miaka 4 ni miaka 4 mama wa mafururi maria makoragwo na uhoro wa miaka 7 na ikoragwo iri tamu imwe. That is angekorwo uko kwe 7 muthiage tamu imwe na kuo kuria ruraya na ni super is the topest you know etagwa atajera na githungu first world country is the first world mathia miaka 4 ithe tiguo magacoka ugathie tamu igiri ndungikiri igiri kogo mathia miaka 8 utoto ya miaka 8 na guko ni 10 Ona githio igana no kurigana ngirora maundu kurigana ora maundu maikaire ri ni ndirona iyo etari no hotekekanu munene wa kunyitwo baru ni maseneta aria iri bunge ya Senate ni ndirona gutari no hotekekanu munene wayo kunyitwo baru ni aria ingi thiini wa bunge ya Senate ni undu wa itumi itigaine iria imwe ni hamwe na mahinda no makorwo magitigira ati ihinda-ini riri ni akurire maitho muno ona okorwo hihi ona no makorwo makiriririo ko mundu ni agacoka ri no ende gutungata miaka 7 handu he 5. Mambo iko hivyo lakini kutachemka iyo ingihituka ri gwiciria no mari karogamio ki reject the bill ando no mari vuke ingihituka ingirogama ki reject the bill lakini riu uhoro uyu ngitwetereire ri ni umuthe thaa 9:30 ri uhoro uri gukorwo gituithanio kana ukiheanwo mwerekera ri ni kana bench iyo ya acirithania 3 ri ire rarehirwo ni mutumia uyu gwitwo DCJ Philomena Mwilu uko gwituithanio kana ni ubitwo uri kwagiriire kiwatho na riu kumi hau ingituika ni ubitwo uri kwagiriire kiwatho ni gukorwo kiambiriria kuheana mwerekera wigie riu applications kana mahoya maria mangi mothe maikitio mbere yayo kugituika yo nyene no ririkana ni kuheana kururu kana ni ubitwo kiwatho kugituika ni auga yarorania ikiro ciothe ni ona ni kware na igeca gugutuika riu uhoro cio agikirio Chief Justice Mutha Koome akorwo ikiheana mwerekera agituithania horo no most likely mekuga ni mathondeketwo ria kwagiriire kiwatho koguo most likely tugukorwo tukiambire guthii na gweterera direction igi application icio ingi imwe yacio iri hena application ya kuma mwena wa thirikari ya kuregana no horo wa kugiria mehitithie Professor Abraham Kithure Kindiki na riu gukiri na eno enge ya mwena wa Deputy President Muhagure iguru rigi gukiregana na mutaratara uria wahuthikire na gukiuga kwiyari na magesa maingi koguo ndwakinyanire kiwatho
Very good. Ni kio tarakiuga ni rokeo ni awakiri team shajamuka kore igoti-ini no ego. No wega muthikiririo tareroragira television irari. Hindi no uhoro ucio urari mwe kwa mwe ri. Amenye ndurehaga kumba. Nire wakiri Dr. Adrian Kamotho Jenga kura igoti-ini we arugamirire the 6th respondent. Ucio ni President William Ruto ari umwe ari riu maracokia gucokia uri gwiciria we arakeagi uhoro wa president ena immunity ndabati gukorwo ari umwe andu aria maracaititwo ni mwena wa Gachagua ugitwara mateta maguo. Riu ni undu wake kuonekana kure igoti-ini ni ndiratirwo na mathiri muno ni athikiriria ni undu wa the emotional and the stress that is in the mountain na mararehe thina muno ni undu wa ndagitari na ni ndirama manage ndiramera mandi no nginya twakie thimu we must boo we boo Dr. Adrian. We must boo Dr. Adrian. Let him come armed. Ni rekede muteterio hani yuge atiriri yuge wa mbere wira wa keri yuge atiriri bururi u turaikara ri ni tureririria tuthi tukiambatagira ikiro cia mawoni kana ikiro cia gwitikira atiriri ni na no nginya tukorwo tukiuga undu umwe no turi arata no to nginya tukorwo twina woni uhanaine. Yes, I support that. Riria twagia na ngurani ya mawoni ri ni ndeye waku na uri ungite waku koguo hakwa ona emotion ici nyingi ciina nduri for me ingiura andu mageri ku manage emotions tondu tihingo ciothe kungithii uria mundu angienda kuri uria hihi tungienda kungituika gutina githii guo ri harafu twigike atia koguo ni wega tu manage emotions tondu actually ngikurikiria na ihenya ri the eventual outcome ya maundu maya mothe marathi na mbere no iri hutia andu o na outcome ne imwe hari icitha tu mabodi matatu ya imwe iri possible ni gutuika igoti rikindire riuge ni kwekikire uria kwagiriire na ne hagurirwo uria kwagiriire yaugo guo ri ni kuga riu we athiaga Rigathi wa Gachagua kadiru na mathina make makugeria riu gwitheria igoti-ini na tuthina mbere na kwihitithia professor uhotekeka ni ungi na igoti riuge gutiekekire uria kwagiriire kungiuga tietekire uria kwagiriire ri nona kohana ta thia na mbere na kunyitirira hau o gukigeragio siasa ingi hihi no uhotekeka ni wa gatatu ri ni igoti riuge ni ahagurirwo uria kwagiriire but on the other hand uria wa murirwo ri ndamurirwo uria kwagiriire koguo mwamurani shoke drawing board ya burari abuge batingeruta waro ucio ringi tondu ndaigua ta mena ka problem na ka balance 1 2 3 gataumite kagombe kanyamå gataumite wega na ndungitia thimu ni mteja wa nambari uliopiga ako busy kwa sasa tuko Tanzania. I have a proposal before we bring the doctor. Now this one is for you, Mr. Jogua Wachira. Ni ndirona ohoro wa athikiriria kwa haha makiuga brilliant man, bright man, wise man, kwanza especially for managing the emotions. Ni wego merite ningi mera makwamba kungutha tondu maramenya rimwe ni theka kidogo na mera ni to merite riu no mageni gakiriu but nini ndirenda kuheana mawoni my thing ikaundu ingiciria kangiteithia Njogu for now na kamuteithie na njira nene muno handu ha kuina riria mawakiri tondu rimwe tukoragwo neri ona no turishavorage githunguri 1 githunguri 2 githunguri 1 ni gathoni wa mucoba githunguri 2 ni wakiri witu mburu wa macua no nginya tukamuhaka maguta ndagatire no tutimayaga maguta mokaga uguo handu ha Dr. Adrian athie adina mathina ma client yake mandi akoragwo handu hariku itikwirutira kunene na ngoro emwe na ni agithondekire mbeca na agatuhingurira matatu citu guku sako cia hingo riu na kwanza riu thaici Uber itirareka ngome maroka nginya githogoro ira Adrian mangari license ya gake na akaruta wira ucio tondu ni chairman wa T-Lab riria makiri acio mari eriri ni turihega Njogu slot ahana tawaki agatonora eta analyst no hagikorwo ari o wega no handu hakuina ndarikia guka igiriri imwe igiriri ukaigwa mauga ona rokanga gutetera mwena uriku herie maniuro hau the advantage na were ni umoi koguo ni uko balance
Ndirenda ukorwo wi mwena wa Wanjiko wendo gathi wa thirikari tondu mohoro ni ma Wanjiko reke wa client ikare client aya angi maringaga thirikari ciothe kuma ya Jomo Kenyatta Uhuru Kenyatta muthungu ikare raini yake mundu wa baba ikare mwena wake wewe ikare na Wanjiko. I think we shall consider that. Ona niguo tukweherie riri maundu maria no muranduta rwimbo-ini o riri ndacira haririo we Njogu no ararehe thina na ndiramwikira handu aguthie wega ni kumu advice atuike political analyst tagikama wa Mwaura gikama wa Mwaura matoranaga haha kwa ana wa home kwa thuku yes thiko ici marathie guthie acikite ana kwa ana no riu Njogu ni arathie ugwa kona ta gwitikira akauga show yake ya mwisho gukiina no akiine Friday no mafans ake sisi aturenda Njogu yake atia asa ithuĩ mafans a rwĩmbo rĩ tũrenda waregere hau kana ke balance asa either erwaine ana andu aria marate Njogu asa no eke mothe by the way omanya miaka iguthie Njogu atari amenya kiria endaga gutuika muturire-ini na tororete kuritaya yes na ithuĩ turamuona ri na baby tia na tutaithia ri twajirire nyenje njuire na ngithakara yes point irauma kwi muthoni ri baby tea mother hen ne kumwaka yagirwo ni guthikiririo na ne kumwaka riu ni aroiga ati ni agakorwo ati WCW to Jackie Wareire ucio ni Jose all right okay WCW to her riu Sunday is Friday ahinge na show ya mwisho yes Friday no ikorwo niguo kaina rita reka ria mwisho na kahurirwo ni muini ureyukiriria tugakorwo twina rwimbo tu this Friday yes na Waithaka wa Jenny and the Karaiko band nio magakorwo guku Friday nio magakorwo guku muthenya wa Friday yes riu Njogu ni araiga no agikihinge na rumwe rwa Ngai ni akahurirwo athie hariririe rwega gospel okay agose one kana riri ici cende methu ni ciira mucoke na thutha athie ni neveri kana tugike atiriri tondu already ni arabanga ndacire reke ambe ahinge kabati hena wini agabanga giikaro kia mawakiri arikio ete muini takena ningumuhe namba ya munene wa chairman wa Gema ni kuri mawakiri ya Gema na ndĩreciria mena iruga mena rĩo November if I'm not wrong yes he iruga mena rĩo anyitirire igongona rĩu arĩguo rĩu athie eta fan wa aru tondu ti wakiri ri ni mutuse mugiri he has not practiced he's a clever analyst a political analyst you don't have to practice yes so basio ne maoniere yanaraga you just need to go to Jivanji a few times and ando makoragwo Jivanji enda kuga niko kama maji ndio ameiva hivyo ni kama tararikia morning no atukirere mweri gatonye gatonye agete imuco zara cindo nginya ni karangu atakira karaga thie sai-ini kwisi karangu ni agirite gatonye aratuika imuco no ni miaka ori arathie tu ati turagwatire miaka yake arakara ahitirio hanini akarakara hakuhaume wira thaa ithatu tucoka tukiuga ni iyo gathimu tukimwikira mitambo-ini na tuhete in confidence and stress kirakara atwaiira riu ningi umuthi ndoka ndoria he Gatonye ni amenyire hesabu rwa Krista na coco Kristina cucu he ningere mbara athina ngathĩti cio mundu agathome hakuhe ingira mitambo-ini aragie na meheho nĩtũkũmũhe ndagĩtarĩ amũhe ũhoro wa emotional intelligence management. Yes, no society anxiety. This is society. Yake ni emotional disorder. Mena one person I know somewhere. Yeah. Who needs to have some emotional management. Yes. Athina ngathĩti ciothe kumura niguo ndakuthomera athikiriria kwa kapati kau kagakiria ka standard page 1. Yeah. Tondu Stacy akoragwo igĩrĩire ũguo rĩu ndahũra screenshot ikora akorwo eheria. Yes.
karega kugaga niki kiratuma munene titimuru ajira ni akumerite ndamera amwese tamuka matiukira tene o mundu ethikiriria amwe ake ne mathie magethe video ajira kenje gutangathari ara ndiajetie kiria tikuonga ongaga miage no ya tofia seka murimu kanyitaga irete tena ndenite tunika murimu tamaka kinjira uguo ana mamatha ona kiuria riri onawe uracindana na njogu no ni ngwendaga page 1 ndaririe no sai ndukoragwo na news serious na horo uyu wakirima no uragituhutia o kabegi kau ka mbere hure mbica ona ndiko na gatheti ndio ndithomaga thikagiriria ya rucini ndathikiriria aya makanjira ati ngome riu ndihingura matikone ndiho riu thikagiriria ndimiringitini ndamura hure mbica ri ajira atirire tondu ngumuritie kora menyire hesabu rwa Christina Shusho na ukaga umira wathi torokora atuthikiriria ajira atirire tekeji gutangathari tidenyite zone kamurimo kairetu ameka 12 kaidama kana ni gujuga niwe waire njorua no anjirire ndehege mawakiri ona ndagitari iria kwirire thina urokira riri ndamwira no he njorua Dithemba kumurakaria biu no he njorua Dithemba tira no amifakire tindari arabanga rugano ndari no ndwaroka gwitheria naguo thina ni kimachungu marona my emotions ri naona hindi no irwo thimu agikwira in private na niguo nginya thikirire ituira marahurire thimu maramuherera ima ajira ati ni gubanga tento marihite ndamenya that is job harassment that's a disorder katisoda aikono anyi ambuzu no kira tha 8 ni tha 8 cio tuko kwasangia ukoma muthenya ari umenye ucio ri umenye gatonye ndangikuruma nderumagira mundu ndanagiriraga ndangikuruma Facebook ona ndio kana ni page kuma ya hako ari gocokeria riu ni agakuringa anjira tiriri kaitari ndekunya muthoni are you the one are you dreaming sweetheart kama okira baby girl are you the one are you breathing ati akeje kumemerekia ri tidianyite ni kamurimu tiarorite kamurimu kasi ni cia torofias gaus WCW ni moy athina gathiti ciothe ndakiuga ruru atosa mania stairs na ndanageithia no ndeciria hihi ndananyona gagiri kumura no monyota wo mso tani akandoro na ritho ridera zile za ngiamuka wewe kora kwa jogo gitaro uraniambia nini irari ndamukorire marugamite hana mundu etagwo Kigathi the surveyor oh yes wakoria Kikuyu ndiramukorire mwetereire ni ndathi kugeithia Gatonya nja ni PA wake Gatonya ni ri PA witagwo Gathoni Wakuni yes muragotagira ikombe guku na gatheti na bakuri na headphones o muragutigira headphones Gathoni agacihingira guku mandu mebangire webanga vyo na PA riu gatimu gaskudi Gatonye ni Bishop Ben no kugeria Gatonye Gathoni Wakuni na mwiritu uria wa traffic etagwo atia Nyakio ni squad ya mbere Shomaki aikari squad 2 yes Gathemba BBT Paul Production Stacy asira ore me gossip corner 2 ne ana ao gossip corner 3 Goni Gathaya muthoni wa digital Devi wa nyina Gatoto wacio ni mabanga uria magutweria guku tondu mena squad ya wena munene Devi wa Gatoto muthoni wa Wanjaka mwira tabanga gugu station atia magekate metha ni atia 1+1 iyo ningi iyo tuko gathe kata aka gakihara
Kata. Dibur. Yes. Oh, right. Dibur no ito. J. Onge wa gossip na wa matangatho. Okay. Na gathuki. Iwe cio nĩ skundi ĩngĩ. Ana. Ĩyo nĩ ũrĩa mũndũ twatiga wa skundi ĩyo. Acio rĩu mageragĩra gũkũ thĩ ta nyoka. Afu nĩ tũtionanaga. Tũtionanaga. Yeah, Saturday ndĩkoragwo very intact tondũ Nyarĩ not very intact. Producer wao not very good. No Gary, they don't have gossip. Ugakurubuka rũcinĩ rĩgatũharacaga mũno. Kathoni rĩmwe na yũragio mũgeithagia agakira. Kiria. Kacũĩ mũinamĩte ngoro no mũthĩ Gatonya ndananjĩra wega. He needs to apologize to the nation. Tondũ ndĩ mbembe ya rũrĩrĩ. That when he started presenting, when he started, I was not even sick. Kameme Weekender. His Grace Bishop Michael Wanderini anakunyitoga ni Friday no yokite mweri 25 mweri wa 10.